Jubilee ya chama. Oh, Jubilee Party. Jubilee ni ilo ni ile wa Daisy. Ndia ndani. Jubilee tena. Dani. Jigura Secretary General gokuruci ni mena gatonye. Yes. Mheshimiwa Kioni. Ngayo. Ngayo wa Kioni. Yes. Jigura gokuruci ni mena gatonye. Wakoria Ndaragwa. Former MP Ndaragwa. Yes. And you have to give it up to the man. He has been running mate in the presidential race in this country. And Musalia Mudavadi. Evalo gamite ni 2013. Yes. Rukiaga kwenja. Na kiama kia ANC. Yes. Jeremia Kioni. Lakini mugani siasa ine ni agiciui. Yes. Ani akoretwo ari in the forefront ya kurira kiama kia Jubilee. Ani hagite handu hakunyitana kidogo. Ha mabire makionio ja kidogo. Yes. Na by the way, he has been very vocal, especially horo ye one man one sharing one vote. Yes. He has been very vocal and very consistent. Very consistent for that matter. One, give it up to him. Yes. So the courts gave them a reprieve. Na reboro wa miaka yangu iliyoliwa na zinge narudisha. So they are back in office with Mheshimiwa Murathe. And the other one is called Gishohi. Gishohi. Yes. Mheshimiwa Murathe is the deputy party leader. I think so, yes. I think so, Of course, mara kili president Sambina Manjiru Chege, Mheshimiwa, na Kanini Keiga. Mara hiyo na Mutige. Hai. Hai. Kwera kabisa. Kwera. Mutithie. Tibio. Ah, Mutige soroka. Okay, karia wabizi. Amwe tuane ni akiama. Tuane akiama. Kwenda. Tibio. Mutithie. Kana joro Samuel. Joke au. Ira igoti ndirira gikondo famire Murathe Gishohi and Jeremia Kioni as the bona fide office holders. And Jubilee has some MPs in parliament. Yes. Is Actually Mwago ni wa wapi? Mwago ni wa Jubilee. Yes. Wa Starehe. Na aligonga nani? Aitwa nani? Huyu aliwatiwa na Njagua. Bogua. Simon ni Bogua. Aligonga na Hurubaro. Mwago alimu Kurumania na Hurubaro yake. Jubilee ena ya buge. Jubilee haria rĩu yari toirwo kidogo nĩ rũgongo. Rũgongo nĩ kwamenyitanĩire. Rũgongo rĩ kũnyata kwa itu Mũlang'a. Huko nako ilipigwa sweep. Kuni balu. Jubilee yake marire. Kiboko kage bari. Era tore abitu bakuri agatanga wetagwo injinia Duati. Don't yari ire gite gya Kinangofu. The MP Kinangofu is a Jubilee MP. Zach. Oh, ya de. Keguma huja machuka. La nyerere. Wado. Sawa jamuna sole vitu. So weru. Ole amavira. Yes. Weru. Weru ni ndamwikire MC ohiki wake. Ni ajiririe uguo tucembanĩtie nake handu. I was the MC for his wedding. Aria wins. Choka gĩtuĩka mheshimiwa wa Masira. Aicoka gĩkũru. Ũragĩũka rĩu mũthoni wa ũyũ witũ. Mobi. Ũyũ semeji yetu. Jubilee.
Na gavana wa Isiolo ni wa Jubilee. Ni wa Jubilee, yes, that's Guyo. Yeah. I think Jubilee ona yale ile ite ciothe Isiolo, if I'm not wrong. Isiolo Jubilee ni arumire ko matienda maundu meru muno. I think and Lamu. Yes. Na Lamu. So Jubilee still a formidable force. Ona ndionire haha ciama cia gĩtetiga bia rĩ. Yes. I think they are number 3. They should they are ahead of Wiper. They should be up there after ODM Weha. ODM is number 2 after UDA. And then there is ODM, and there is Jubilee, probably Wiper. And Wiper. Na isi ingĩ na gũkũ. Others. No kĩama ti kĩũru tondũ no ngĩthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa wa Kĩũnjũrũ nĩ uga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire mũno andũ magakorwo mena kagui kao ka kũhĩta. Nĩ kũnyitanaga. Nĩ kũnyitanaga. Mũhiki akendio, tũikarĩte othome. No menye nĩ kũnyitanaga rĩ. Look at the villager. Yes. You see the villager has no party. Nĩ kũnyitanaga. Yes. Ũguo Akĩũnjũrũ uga andũ makagĩa kagui kao kaihĩta. Kaba wĩna gaku. Wĩna gaku rĩ. Wĩna mwĩgitio. Because of the villager has no chama. Yes. He went into the president's chama. And what are you telling them now? Na ndĩraiguire rĩu I think over the weekend. Yes. Ndikane kiumia gĩkane over the weekend. Ndĩraiguire etagwo atĩa Omar Hassan ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa SG wa UDA. Yes. Arauga process ya impeachment ya DP yathiĩ through. Yes. Na nĩ mekũmũikia nja wa kĩama. Now you see the problem. You see the problem? Totoro na Mheshimiwa Kĩũnjũrũ ni arĩ na nguno yake, and it was a formidable party. Nguno ya Kĩũnjũrũ ndiarĩ mũcetho. Nguno nĩ yarĩire. Nguno nyamũ yarũkirie president Kibaki Nairobi akĩharũrũka kũrĩa. Ũcaya. I think even the first governor wa Nyeri, Nderitu Gachagua, aingĩrĩte na nguno. Aingĩrĩte na GNU. Yes. Rĩu Akĩũnjũrũ nĩ oĩ atĩ andũ mena kagui kao kaihĩta matihĩtagia. Kagui kaihĩta nĩkendaga gakarekererio, na rĩrĩa karekererio nĩ gacoka ona kĩ ona kagĩcoka na gaturu rĩ igĩto kĩndũ bata nĩ ikai. So sasa Murathe na Gĩchohi na Kioni sasa wako kwenye chama, bado wako na ile jengo lao la gani. Kuna siku niliwacha likiuzwa. Jengo gani? Ile jengo la Jubilee. Harĩa banga-inĩ. Kũu ndĩ bathambire. Nĩ maneanire. Kũu ndĩ bathambire. Kwaiganĩire bondo. Kũu ndĩ bathambire bagĩthiĩ bakoragwo kũ. They have a new office. Na gũkũ mwena wa rĩrĩ. Where is it? No nĩ mathambire. Tutaambiwa tu. Nĩ mathambire Pangani. Yes. Panga-inĩ nĩ kwambia ũkĩrĩkia wĩra waku. Againe gwatigirwo maithori majagua. We Panga-inĩ nĩ mathambire. Kioni nĩ yoka ucoke. Nĩ wakĩona na thuburia ciakwa cirio haha. Na stick ciakwa rĩ citikĩrĩ haha. Atĩ wabici njerũ cikoroko. Mũthoni. Kileleshwa. I remember hĩndĩ ona former president erĩga kuo hĩndĩ nakuo mawateng'erete kidogo. Hĩndĩ athiri anyitĩte moko na thutha ũũ. Thigari ikĩrwo thiei. Akĩtwara we mwene. Airie thigari icio thiei piũ. Kwenda sana. Wakiwa rĩu ũyũ nĩ tũkũremanũra. Mũndũ mũtangĩbicana. Yes. Rĩu Shambina. Na kanini. Aya we. Mutihere. Hera hau. We. Tahika mũrango.